The vehicle through which we will exercise the solemn duty of restoring democracy, constitutionalism, and the rule of law. The People's Assembly will be a broad-based forum consisting of elected leaders and the leadership of other sectors of society, in particular workers, civil society, religious leaders, women, youth, and economic interest groups. Nĩ mĩario ĩtigĩte Akenya aingĩ magĩcũrania mwerekera ũrĩa Raila Odinga atanyĩte kuoya thutha wa President Kenyatta gũtangathwo ta mũhotani gĩthurano-inĩ gĩa gũcokerwo kĩrĩa Odinga augĩte ndaratambũra. The 8 million plus votes Uhuru claimed to have secured in August to be the fiction and vote fixing and manipulation of figures by the IEBC to be real. No wa mwanya ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ gũthondekwo kwa mbunge cia kando iria igũkuruhania atongoria athure mbunge-inĩ, ataaramu a megiĩ watho, ahũri biacara ona mbeũ njĩthĩ gũtigĩrĩra Jubilee ndĩnagacĩra ũheani-inĩ wa motungata. Hihi mbunge ici nĩ njĩtĩkĩrĩku kĩwatho? Wakiri Maingĩ Kamau nĩwe ũrarũngĩrĩria ici. Rĩu ũhoro wa People's Assembly, tũngĩrora harĩa NASA ĩrageria kũingĩria, ĩrageria kuga atĩ mũingĩ guo mwenyewe umĩre, woe mathĩgĩ, ũrũrũngane, warie, wanĩrĩre, uge maũru marĩa mekuo thirikari-inĩ kana ũru wa thirikari ĩrĩa twĩnayo. Ĩyo nĩyo ĩretwo People's Assembly, na niĩ hakwa ngiuga ĩyo tio intention ya katiba, tondũ maũndũ macio twamarora matigũkorwo magĩtũrehere ũthii wa na mbere, magũkorwo magĩtũrehere ngũĩ na rĩngĩ ona mbara iria tuonete hĩndĩ ĩrĩa maretia nginya riot na maandamano. Na gũkĩrĩ ũguo, Odinga no arahithũria atĩ nĩ megũthondeka gĩkundi kĩa mwanya kĩrĩa kĩrĩtigagĩrĩra honge cia watho, komishoni ya IEBC o ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri nĩ ciahingia wendi wao. No kĩwatho tũkamenyithio atĩ wĩra wa mũng'ethanĩro no kũmũrĩka wogomu thirikari-inĩ. Na rĩu agĩkorwo kwĩna rũhonge rwa ũrigani thirikari-inĩ, rũrĩa rwĩna mbunge, rũrĩa rwĩna ma senators na rũrĩa rwĩna county assembly representative members, task force ici ingĩ ũrathondeka rĩ, nĩ ciakĩ? Githĩ ti wĩra wa opposition gũkorwo ĩkĩ point out kũrĩa kwĩna mathĩna thirikari-inĩ? Rĩu wathondeka task force, ũthondeke People's Assembly, ũthondeke opposition, wende sijui mũgate kuota kana slice, at the end of the day nĩ bũrũri tũrageria kũingĩra in a state of confusion. Nĩ twanina rĩu, twerekeire kũnina mwaka kuma hĩndĩ twambie campaign January. Mwaka nĩ gũthira ũrathira, economy no gũthũka ĩrathũka, politically andũ no gũtuĩka maratuĩka divided, handũ ha hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũngĩagĩtĩkĩra, tondũ ithurano nĩ irathirire, andũ matuĩke kĩndũ kĩmwe. Wakiri agathiĩ na mbere gũtũmenyithia atĩ mbunge ici iria ithaganĩtio nĩ NASA irongoreirie gũthararia thayũ wa mũingĩ, kuona cianagerio mabũrũri-inĩ mangĩ no mũico igathongomana. People's Assembly iria cianatuĩka cianagerio, ndigwĩciria ciarĩ People's Assembly, tondũ okorwo nĩ ta kũrĩa Misiri ti People's Assembly, no nĩo meĩtaga People's Assembly magathiĩ kũruta Mubarak. Rĩu okorwo nĩ ta kũrĩa Libya, nĩ andũ makanyitana na thirikari cia nanja makeita People's Assembly. People's Assembly hasa no gĩkundi gĩothe ũngĩhota kũnyita kĩgerie ku articulate maũndũ marĩa we ũrenda, na kaingĩ ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka na njĩra ĩtarĩ ya watho. Ndirĩ ndorigwo handũ ituĩkĩte successful, tondũ nĩ tũĩ mathĩna marĩa makoretwo Libya, marĩa makoretwo Misiri, na icio nĩcio rĩu concept ĩyo marageria kũhoya. Rĩu kĩrĩa gĩtigaire no kuona ũregani ũkĩrutithia mĩkana ĩno wĩra, kuona nginyagia rĩu no merũmĩte kĩnima kwerekera igoti-inĩ rĩa Supreme kũhagĩka cira wa kũregana na ũhotani wa Uhuru Ruto. Ngĩribotera Kameme TV, nĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.